Nĩ ngũmwamũkĩra tũgoce Mwathani na tũmũthikĩrie rũcinĩ rwega. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Goca Jehova we ngoro yakwa. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa goca rĩtwa rĩake itheru. Goca Jehova we ngoro yakwa. Na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe anagwĩka. O ũrĩa ũkũrekagĩra mehia maku mothe na agakũhonia mĩrimũ yaku yothe. Ũrĩa ũkũũraga muoyo waku kuma irima-inĩ rĩa gĩkuũ na agakũhumba wendo na tha tarĩ thũmbĩ ya ũnene. Ke tũhoe. Thengio Mwathani, we ũrurumũkagia hinya wa maroho maitũ, ũkarurumũkia roho wa mĩĩrĩ itũ, ũkamurumũkia kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ngoro citũ, na ũgatũhe hinya mwerũ na ũhoro wa gũkwĩhoka. Mwathani, tũma twamũkĩre maũndũ macio ma ũtugi kuma guoko-inĩ gwaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa ndetigĩra rĩ, nĩwe ndĩrĩhokaga. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, nĩ ndĩrĩgocaga kiugo gĩake. Ndĩhokete o Ngai, ndĩ ndingĩtigĩra mũndũ ũrĩ ndingĩtigĩra mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ angĩnjĩka atĩa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Jakubu 5 na ngwanja mũhari wa 13 kinya wa 20. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ mũndũ ũkenete? Ũcio nĩ aine nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru? Ũcio nĩ ete athuri a kanitha mamũhoere na mamũhake maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio nĩ megũtũma mũndũ ũcio mũrwaru ahone. Mwathani nĩ ekũmwarahũra. Angĩkorwo ehĩtie-rĩ, nĩ ekũrekerwo mehia make. Nĩ ũndũ ũcio umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Elija aarĩ mũndũ ta ithuĩ, nake nĩ aahoire Ngai na kĩyo atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩoirire bũrũri-inĩ ũcio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Ningĩ agĩcoka akĩhoya, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩciara maciaro mayo. Atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũmwe wanyu angĩagaga oime ũhoro-inĩ wa ma, nake mũndũ ũngĩ amũgarũre-rĩ, ririkanai ũũ, mũndũ ũrĩa wothe ũgarũraga mwĩhia kuma njĩra-inĩ yake njũru-rĩ, nĩ kũmũhonokia akamũhonokia kuma harĩ gĩkuũ na amũhumbĩre mehia maingĩ. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa 9, na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũcokererio nĩ Ngai. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio witũ ũkĩaria Thĩinĩ wa mathĩna maitũ. Mwathani mwega na nĩ ahonoketie, agekĩra ngoro yakwa hinya na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ahandĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio. Twathoma ciugo ici thĩinĩ wa Thaburi ya 56. Thaburi ĩno ĩnyitithanĩtio na Daudi mahinda ageragĩra ihinda iritũ mũno, arigicĩirio nĩ thũ ciake kũrĩa Philistines, kũrĩa Gathi. Na ihinda-inĩ iritũ mũno na thiũrũkĩirio nĩ moritũ, akĩaria karia ciugo cia ũmĩrĩru na cia gũcokereria ngoro yake, akoiga, rĩrĩa ndetigĩra rĩ, nĩwe ndĩrĩhokaga. Rĩrĩa ndetigĩra rĩ, kana rĩrĩa ndĩtigĩrĩte rĩ, we nĩwe ndĩrĩhokaga, nĩwe mwĩhoko wakwa. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ ndĩrĩgocaga kiugo gĩake. Ndĩhokete Ngai, ndingĩtigĩra. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wa kumĩrĩrwo nĩ maũndũ. Daudi rĩngĩ oimagĩrwo nĩ thũ ciake, na ihinda rĩrĩ arigicĩirio nĩ thũ ciake. No mũtũrĩre wa mũndũ nĩ umagĩrĩrwo nĩ maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno, na kuma na mĩena yothe. Mamwe magatwĩkĩra guoya mũnene mũno, mangĩ magatũima kĩĩrĩgĩrĩro, mangĩ magatũhumba kĩeha na maithori, mangĩ magatũima tũigue mũtũrĩre ũyũ to ũtarĩ bata. Maũndũ ma mĩthemba yothe nĩ makoragĩrĩra ngoro ya mũndũ. Na ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ atĩ makoraga mũndũ o wothe, mũndũ wĩtĩkĩtie na ũtetĩkĩtie, mũndũ wĩhokete Ngai na ũtamwĩhokete. Rĩmwe tũhabanagĩrĩrio nĩ maũndũ ma kũhanana, na tũgakora mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie na ithuĩ twĩtĩkĩtie tũragerera maũndũ o mamwe. No nĩ harĩ ũndũ ũyũ Daudi aronania haha rĩrĩa ekuga, rĩrĩa ndetigĩra nowe ndĩrĩhokaga, kana rĩrĩa ndĩtigĩrĩte, when I am afraid, hĩndĩ ĩyo ndĩtigĩrĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo kũgĩte na maũndũ ma kũnguoyohithia rĩ, nĩwe ndĩrĩhokaga. Njĩra ĩmwe ĩtũmaga tũcokererio maroho-inĩ maitũ nĩ rĩrĩa wĩtĩkio ũguo twĩtĩkĩtie, wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai na mwĩhoko ũgĩtũteithia kũrũa mbara citũ, na tũkarũgama rĩngĩ tondũ nĩ twarega kwĩneana moko-inĩ ma thũ itũ. Na maũndũ mamwe ma thũ itũ nĩ atĩ okaga, he brings terror, akarehe maũndũ maitua nda ma kũmakania, ma kũguoyohithia, ma gwĩkĩra ruo. No maũndũ-inĩ macio nĩ harĩ njĩra tũngĩarĩria maũndũ maitũ o ta ũrĩa mahana, mega kana moru, tũmarĩrie na njĩra ya wĩtĩkio. Daudi nĩotĩkĩtie hinya wa Ngai, na nĩoĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe na ũhoti wothe. Na hĩndĩ ĩyo etigĩrĩte mũno-rĩ, akoiga ndĩhokete Ngai ndingĩtigĩra. Mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ-rĩ, angĩnjĩka atĩa? What can a mere mortal do to me? Mũndũ ũcio wĩna mwĩrĩ-rĩ, angĩnjĩka atĩa? Aiguaga Ngai, ona thũrũkĩirio nĩ thũ ciake, akaigua Ngai e igũrũ wa thũ ciakwa. Ona thũ cithiũrũrũkĩirie, Ngai e igũrũ wacio. Na maũndũ marĩa matũkoraga ona meho, Ngai e igũrũ wa maũndũ macio. Handũ harĩa tũkinyaga tũgĩcokererio nĩ rĩrĩa tũkuona wĩtĩkio witũ ũkĩarĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie na tũkagĩa na hinya rĩngĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũraria wĩ thĩinĩ witũ. There is a voice from our faith. Kwĩna mũgambo ũroima thĩinĩ witũ umanĩte na maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie twano tũĩ tũkamenya tũgetĩkia atĩ ũyũ nĩguo Ngai witũ atariĩ. Daudi akiuga rĩrĩa kwĩna maũndũ ma kũguoyohithia, niĩ nowe ndĩrĩhokaga, ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ we. Rĩrĩa kwĩna maũndũ ma kũnjĩkĩra guoya, niĩ ngwenda kũiga mwĩhoko wakwa harĩ we. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩa tũthomire thĩinĩ, twathoma thĩinĩ wa Jakubu 5 kuma mũhari wa 13. Jakubu nake nĩ arekĩra andũ arĩa metĩkĩtie hinya na akamonia handũ ha wĩtĩkio wao rĩrĩa maragerera moritũ. Ũũ nĩguo wĩtĩkio wanyu wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Agakĩũria nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Ũcio nĩ ahoe. Na ũũru ũyũ nĩ wa maũndũ mothe in trouble. Nĩ mũndũ wĩna thĩna wa kĩroho. Nĩ mũndũ wĩna maũndũ mamũrigicĩirie ma mũtũrĩre wa ndũire. No ũcio wĩna ũũru, no ũcio ũraigua ritũhĩirwo. Njĩra ya kuma moritũ-inĩ macio na kũnina guoya-rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ mũndũ ũkenete, tiga gũkuo nĩ gĩkeno gĩaku kĩa maũndũ mega ũre. Wĩtĩkio waku nĩ ũgũtware harĩ kũgoca Ngai. In every situation, nĩ ya gĩkeno, nĩ ya ruo, reke wĩtĩkio waku woneke. Ũcio nĩ aine nyĩmbo cia kũgoca, ndagetĩe, ndakegathe, ũcio wonete wega nĩ agoce Ngai. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru, onake nĩ ahoe, nĩ etie kinya mahoya ma athuri a kanitha, na njĩra ĩngĩ ona nĩ etie mahoya ma mũtungatĩri. Reke tũmũnyitĩrĩre, reke tũhoe hamwe nake, reke tũmũthaithanĩrĩre, reke mũndũ ũcio mũrwaru tũrũgame nake. Mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio na gwĩnyihĩria Ngai, mekaga maũndũ manene. Ona kwĩ mũndũ ũcio wĩhĩtie, tũngĩmũthaithanĩrĩra nake erire mehia make, Ngai nĩ acokagĩrĩria kinya andũ arĩa moimĩte njĩra-inĩ yake magacoka. Wĩtĩkio ũkĩarĩria Maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Kerwo ningĩ maũndũ angĩkorwo nĩ kũrĩ na kũndũ tũhĩtanĩirie, ngoro citũ ikarwara, tumbũranĩre mehia maitũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na twaumbũranĩra mehia maitũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ngoro citũ nĩ ikũhona. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩkaga maũndũ manene, nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na Jakubu akaririkana ũhoro wa Elija, agatũririkania arĩ mũndũ ta ithuĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie no ũtũrũgamie mahinda-inĩ maitũ. Elija mahinda-inĩ make akĩrũgamio nĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ona ithuĩ ihinda-inĩ ritũ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩ ona hinya wa gũtũrũgamĩrĩra na wa kwarĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Karirikanio wĩra witũ tũrũgamaga ta thigari ciĩ mbara-inĩ, twĩ kĩndũ kĩmwe wĩtĩkio-inĩ. Nĩ tuoyaga na tũkarũgamia rĩngĩ andũ aitũ arĩa ahũthũ mĩciĩ-inĩ itũ. Tũrarutithania wĩra na Mwathani gũcokereria andũ arĩa ahũthũ kanitha-inĩ. Tũrarutithania wĩra na Ngai gũcokereria andũ arĩa ahũthũ. Tũtiĩroragĩra maũndũ ta tũtarĩ ũndũ tũngĩka. We are never helpless. Tũthaithanaga, tũtiũmaga ngoro. Tũkoragwo tũĩ atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no agarũranie maũndũ. Tũkerwo mũndũ ũrĩa ũgarũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ kuma njĩra-inĩ ya gĩkuũ nĩ muoyo wake ahonokagia. Na ithuĩ wĩra witũ mahinda-inĩ maitũ nĩ ũrĩa tũngĩhonokia andũ arĩa angĩ kuma njĩra-inĩ ya gĩkuũ, ti kũmathekerera, ti kũmarĩrĩra, ti kuona ta ithuĩ tũrĩ ega, nĩ ũrĩa tũngĩthiĩ tũhonokie andũ arĩa angĩ, tũmagarũre kuma njĩra-inĩ ya gĩkuũ, tũmahonokie kuma wĩhia-inĩ. Ithuĩ tũraruta wĩra wa gũcokereria hamwe na Ngai kuma harĩa tũrĩ. Wĩra witũ nĩ wa kũhocokereria. Wĩtĩkio witũ ũkĩruta wĩra nĩ ũtũheaga wĩra wa gũcokereria. Na ihinda-inĩ ma Mwathani atũhete, nĩ wega kũmenya ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa bata mahinda-inĩ marĩa maritũ, tondũ wĩtĩkio nĩ waragia, ũgatũgĩkĩra hinya rĩngĩ, ũgatũririkania Ngai ũcokagĩrĩria ũhonagia, tũgĩthaithanĩrĩra mĩĩrĩ itũ ĩkahonio, ngoro citũ ikahonio, mũtũrĩre witũ ũkahonio, mũikarĩre witũ ũkahonio, mĩikaranĩrie itũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ĩkahonio, guoya ũkaninwo, kũrwo nĩ hinya gũkehera, na kwĩrĩgĩrĩra Ngai gũkaneneha. Twĩ mahinda tũgereire ma COVID-19 maritũ, no njĩra ĩrĩa Ngai aratũririkania nĩ kũreka wĩtĩkio witũ warĩrie maũndũ marĩa tũragerera, na twĩtĩkie nĩ tũ Ngai witũ ũcokagĩrĩria no egũtũcokereria, ũhonagia no egũtũhonia, ũĩ maruo maitũ ma ũmũndũ no egũtonya maruo-inĩ macio akĩmahonagia, macio makĩrĩte ũũgĩ wa mũndũ. Ngai arĩ o kuo nena hinya, na tũngĩmwĩrekereria Ngai witũ nĩ ahonagia na agacokereria, na tũtingĩhota, njĩra ciake itingĩtuĩrĩka, maĩko make matingĩranĩka marĩke na ũũgĩ wa mũndũ. Ngai eyaragia Na nĩ eyonanagia mathĩna-inĩ maitũ na maruo-inĩ maitũ. Rekei ũguo twĩtĩkĩtie wĩyarie, ũrutage mũgambo kuma na thĩinĩ witũ. No ndĩrirĩrie ithuothe o mũndũ agĩe na wĩtĩkio ũcio ũngĩarĩria o ũndũ ũcio gũthiũrũrũkĩirie. Mamwe me nyũmba-inĩ citũ, mangĩ me kanitha-inĩ, mangĩ me bũrũri-inĩ. Maũndũ macio mothe no tũmakorire na wĩtĩkio atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ta ndĩtigĩrĩte, niĩ no gũkwĩhoka ngũkwĩhoka. Hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ta ndĩtigĩrĩte, nĩ ngũiga mwĩhoko wakwa wothe harĩwe. Ũcio nĩ wĩtĩkio kĩaria. Na wĩtĩkio no warĩrie maũndũ ma mĩciĩ witũ, no warie mawĩra-inĩ. Wĩtĩkio witũ no warĩrie maruo ma mĩĩrĩ na ma ngoro, no warĩrie maũndũ macio maritũ tũgĩkorwo tũkĩgerera na tũrũgame rĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai ũcokagĩrĩria. Rekei ũrĩa mwĩtĩkĩtie warĩrie maruo manyu, nĩgetha mwĩhande rĩngĩ na ngoro cianyu ihandĩke rĩngĩ. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũririkania ũhoro wa kũreka wĩtĩkio witũ warie na warĩrie maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Rĩngĩ nĩ tũiguaga mĩgambo mĩingĩ kuma na nja, no nĩ kũrĩ mũgambo wa kuma thĩinĩ, kuma harĩwe, wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũkũĩ ta mũmbi wa thĩ na igũrũ na Ngai mwene hinya wothe. Tũma kũgĩe thĩinĩ witũ wĩtĩkio ũcio waragia, ũkarĩria maũndũ marĩa tũragerera, na ũgatũma twĩhande na tũrũgame rĩngĩ. Tũkanyitĩrĩra andũ arĩa angĩ na njĩra ya wĩtĩkio, tũkamahoera. Tũtiguaga ta tũmĩte tha, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tũteithie gũkwĩhoka kũna, tũteithie gũteanĩria maguoya na gwĩtigĩra, na kũiga mwĩhoko witũ harĩwe. Hĩndĩ ĩyo twĩtigĩrĩte mũno, tũteithie gũkwĩhoka. Hĩndĩ ĩyo tũguoyohithĩtio mũno nĩ thĩ, tũteithie gũkwĩhoka, nĩgetha tũhote kũrũgama na gũcokererio nĩwe. Nĩ twakũgatha na twakwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndĩi na thayũ, mũrathimwo nĩ Mwathani. Kei mũgĩe na wĩtĩkio ũkwaria, ũkũmwĩkĩra hinya, ũgũtũma ngoro cianyu irorere na kwĩ Ngai. Mwathani amũrathime na mũhande thĩinĩ wa rĩtwa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.